Muthenya wa aramithi rucini itura-ini ria Ololua Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado, aikari a itura riri mari itutu magicurania ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa umwe wa aikari a itura riu Betty Barasa, nyina wa ciana ithatu, nao maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI kuma Ngong'u maraururia guothe gwethana na ũira ũngĩteithia kũmenya nĩa maroragire Betty na gĩtũmi kĩao gwĩka ũguo. Kuringana na family ya Betty na DCI, Betty arĩkia wĩra Jumatano utuku ceceni-inĩ ya TV ya KBC, arainukire gwake mwena wa Ololua mathaa-inĩ ma thaa 2 cia utuku marĩ na mũndũ mathomaga nake ũretwo Tony, na makinya muciĩ marahingũrĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra wa Betty na mwana ũmwe wa Betty. Gari inamaliza TV kuingia, hata hajapark vizuri, mimi nangoja apark vizuri nifunge gate, then watu wakatokea. Mtu mmoja akakimbia pale niko, akanipointia gun, mimi nika scream. Then mwingine akaenda pale Betty yuko, akampointia gun. Betty vile aliniona nimepointia gun aka scream. Hau niho muthuri wa Betty araumire nja kurora niki kirathiĩ na mbere, na gikinya nja othe hamwe mari mugwanja, Betty, Tony, muthuri wake, ciana ciao ithatu hamwe na muiritu wao wa wira marathwo maturie maru, no muiritu wa wira arethara. And we are all to surrender. They took us to the house. For them, they put them to kneel in the sitting room. Me, I was being chuckled around. They wanted to track where the house girl has gone to. They said, no, we need money. I told them I don't have money. They said, now what can you give us? I don't know what you want to take, but spare our lives. Kindly spare our lives. He told me to lift my left hand. I lifted. He picked the ring. Kuma hau ekwĩrwo acio umwe wao aratha Betty mambate nake nyũmba-inĩ ya Betty ya gũkoma ngorofa, na thutha wa ndagĩka nini andũ arĩa marathĩtwo maturie maru nyũmba ya thĩ maraiguire ndathũko 2 cia rithathi, na magicoka gũkinya kuo Betty nĩ arakuĩte arathĩtwo rithathi 2 cia ikai-inĩ. Tukasikia wanapanda stairs, mimi na Elena tukajificha chini ya bed. After short while tukasikia kitu inalipuka. Then I ran the front part, I locked. That's the time I put the alarm on, rushed upstairs to check what has happened to my dear wife, and to confirm that he's dead and profusely bleeding. He got 2 bullets in the head. And what exactly transpired there, God knows. Nobody can tell, because it was only the deceased and 2 thugs. Kuma hau mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrarathire Betty arerĩkana gũcoka kũhũrĩra mũndũ ũtaramenyeka thimũ na kũmwĩra nĩ marĩkia wĩra, na kuma hau marethara na magĩethana na thimũ 4 iria maraiyĩte, 2 cia mũthuri wa Betty, ya Betty na ya Tony. Ya Betty ĩragwa mita 60 kuma nyũmba-inĩ ya Betty, na rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma DCI, na nĩyo mwĩhoko mũnene ũthuthuria-inĩ ũyũ. Betty, she's a very good neighbor, down to earth, somebody who reasons out with everybody. We were both students in the same class. Ũrĩa ndĩmũĩ nĩ mũndũ very hardworking, na mũndũ mwendia andũ mũno. I was anticipating, nĩ ndĩretagĩrĩra mũno kuona nyũmba ĩno yawe ĩkĩrĩka nĩguo tũke twĩke housewarming. Oho ekwĩrwo acio nĩ maretharire na mũtambo wa kompyuta, na imwe kwa imwe maretharĩra mũtitũ-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na mũciĩ kwa Betty wa Ololua. Ũndũ mũnene ingĩhoya mũno nĩ atĩ andũ acio moerwo ikinya inene mũno na mabuatwo. Ithuĩ nĩtũgũikia ihoya matu-inĩ tondũ ũguo nĩguo tũĩ mũno makĩria, na ihoya ritũ nĩ rĩgũkinyĩra Ngai. And therefore we are optimistic that we shall catch up with them sooner or later. Yes, it's a bit too early to disclose anything. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ marĩkĩtie kũhingũra mũciĩ wa Betty nĩgetha andũ a itũra hamwe na arata magĩe na ihinda rĩa gũcakaya na family yake, na rĩu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya maabitha aya nĩ gũthuthuria na kũhithũkia gĩtũmi na ageri a ngero ĩno ĩrĩa ĩtigĩte mũthuri atarĩ mũtumia hamwe na ciana ithatu itarĩ na nyina. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ itũra rĩa Ololua, Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.